Ni arakorirwo akirurumukia macira. Yes. Mando aria makorirwo makihamurithio hindi ya githurano gya 2728 yes. na aria moragirwo ari umathi makaheani uhoro ucio ni tondu andu aria ao moragirwo. Na undu ucio tugu akiuga ni tuthurete mawoni matiganite. Yes. Na andu amwe makoiga aca hena mundu urathingiririo hena mundu mororotwo nigetha ndakana gacire kiuteti. Moragani umwe kana mundu o uguo kana mundu utari muteti munene. Mwikuwirwo. Kwina muteti munene gicigo kina. Kwina mwikuwirwo umwe. Ni mwikuwirwo woria. No tuge ni umwe uria uratuika atiriri. Agukorwo agekuruhanio na maundu macio. Na nginya ateti anene riu thina ni atiriri tona kou nginya gwitu gatagati ga bururi andu ni marateta muno kuri tongoria maugite aca hatire kihoto macira macio makorwo makirurumukio. Reke gwikari oro uguo ni tondu ni ironda igukorwo ikirurumukio ironda ciahonire. Ni nguga atiriri wira ucio tigirwo ICC. Acio ngwiciria nio mekuhota gwikoria mekire na ithe uyu ruya ndakineani Gisero ni arane foro ni areneanire niyo nani nguona tari o kironda gigukorwo gikirurumukio and njuri atiriri at the end of the day nie ingikorwo ndina uma atiriri kuringana na macira ma bururi uyu uria mathiaga ri ndie ndona cira urikirire wega ati na kihoto ko ndina uma kwina kihoto ati andu aria matunyirwo migunda ni magacokerio no kuri andu matari mathi guikara kwa kuri andu indo ciao ciaharaganire kuri andu maundu mao marugamire inde kuri andu matari nginya mao na gwa guikara nginya tha ici ko ni handu hau ta hau turero atiriri cira uyu warikirira ri andu acio ni makona kwao indo iria ciao matunyirwo ni magacokerio migunda yao iria yoeirwo ri to jigua nginya kuri kundu andu matari matiga kurihio nyumba ciao nginya tha ona guko na kuri andu nginya tha ici mata mundu aikarire na ndari haga ko turerwo ni haki yao maikuona ri ni no njuge ni sawa no hatire bata wa kundiukiria kironda kia mami agia baba witu kia mwana witu at the end of the day gutire kihoto ngona wakiri njiro ature anjuragia atiriri ha na tini uragia ni kugwa ugaga oigaga atiriri no akwiri ironda ici ni ciahonere tondu gutire mundu athire gucirambia na acio he nigetha ihone koguo no korwo ni ironda ituraga irarakaga itire ciahone tondu mundu ni ngatirwo gwake na ni mugunda ucio urimagwo ni mundu na ndangikinya ni kuondiroga atiriri angikorwo kwina uma ati cira uyu ni mekuona kihoto no ti ati twambiririe kuteti kaba ureke horere gukira guka guitiriria ndimo alsas ciakwa no undire atiriri alsas ici ciaku ri ndona handu ha uture uhorere tondu ni ihoreirio ni iria ri kaba tucithinje kana twike undu fulani cihone uri motiga gwicira no ndungiuka uitiririe cumbe uitiririe ndimo ucoke undigio ugu ya kurigita riu agikorwo hena kihoto agikorwo kinutie na kihoto giati andu acio ni makona ihoto ciao cia gucokeria indo ciao hau ni undu ungi no ti gucira kutheri na niguo oiga uguo ni wega ni tondu angikorwo ni uramenya ndugutindu kuhe mundu gia kuria ri tiga okienda kumuria kana ni ari surely reke kare na ngaragu yake tondu hindi okumuria kana ni urite agia na mwihoko no kwa ngeci ni akukindigira kanyamu ngiri in fact mundu ri tari gwitu nderagwo ni mami atiriri ndukanorie mundu kana arenda irio na kanjira muthuri aheagwo irio akarega ndukanorie muthuri kana arakuria irio mundu amutwaragira akauga ndekuria riu ko aya ni marenda kuhe andu acio irio ni mambe mamutwarire irio matige kumoria kana ni mekuria tondu mekumutuma mahote biu ni mamahe kioneki gitariho na gitagakinyanira no tondu tutikire ataramu a maundu macio ri ndiakiona mwina wakiri tuna wakiri tugukorwo tukiariria maundu macio na tugukorwo tukiurania kana hihi hena kihoto na tondu ni mundu wa wathori ni gukorwo agithuteithiriria nginya gukorwo tugitaukirwo ni maundu maya na tukorwo tukimurika uhoro wigie uteti na kihoto he handu ringi uteti uhinyagiriria kihoto tukorwo tukirania maundu tamacio no wega ona mwiroriria angigitwandikira ri to tukorwo tukiingira ona no ngorwo ngiuria ona ningi no twire atiriri mararurumukio makinyite ha kwari na macira mathiana mbere guku bururi-ini maria manyitithirio thinga guku kiria giekirwo muno na kiria fatara na atongoria mo marauga kirutithio wira ri ni uthuthuria uria wekirwo ni kuri no uthuthuria muingi muno wakorirwo gikwo na mariboti macio matiakorirwo makirutithio wira koguo ona wandu aya marauga ringi gutire na kihoto muroiga ni twambe tumurike uthuthuria uria wekirwo na riboti na maendekithia maria maheana haya riu urenda kuria kiuria kiriku kuri riu ri no turia atiriri mwiroreri uhoro wigie macira maya mararurumukio ma thutha wa githurano ya 27 na 28 kuri andu makorirwo makiuragwo makiria ma ngiri 1
na magiri magana maingĩ magĩkorwo makĩhamũrithio kwao nĩ ũrona ta hena kĩhoto na ta kwagĩrĩire kana nĩ ũrona ta kũrĩ na ũteti ũraingĩrio thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũcio tũkĩaria na mũgeni witũ ũmũthĩ tukorwo tukiuria ciũria icio nĩ kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩmũrĩka kũringana nawe na ndũkakorwo ũgĩcokia na kũmenya na ũru ũcokie kana hihi nĩ kwagĩrĩire gũkorwo hihi macira mau makĩrurumũkio na nĩgetha Kihumo nake na wakiri makorwo magĩgũthathaũrĩra maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere. Good morning, nĩ tũkwendete mũno makĩria gũkũ nĩ gwarĩ kĩratha Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariuki na nĩ ngwendete na no tũgũtonga in Jesus name. Oh yes, getwo Maina Kihumo mũcera wa mbere ya mutaimeri ma wathani de wa Mwangi Maina ni awa twabe twitane twitane thai thathia ngai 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 ni twagutia ngai mwene hinya wothe thengiũ ni tondu wa muthenya wa kirathimo twenengerana harĩ ona nigetha ũtũtongorie ũtũreithia muthenya ũyũ mwerũ na ũtũhe ũhotani ithuĩ haha ona mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ o mwena mabatara make ngai wa matu-inĩ utura na ritho rĩa tha nĩ tondu no twĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya tũkiuga thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai. Thank you Jesus, thank you Jesus. Yes. Rĩu rĩ tũtikĩambe nĩgetha ndũtikarie mathaa manyu mũno nĩgetha mũtũthathaũrĩre tondu naguo watho wĩtagwo unaga ndũ kĩhoto kiunagwo ta mũgete kũu nĩ kuga atĩa kĩhoto rĩ nĩ ta kuga tarĩ ingĩũka ndĩna kĩhoto na ngwĩre Wangeci nguo ĩno ma ĩrore nĩ ndagũrĩire mũtumia wakwa ma na njũke na nyonanie ũma atĩ nguo ĩno ĩrarĩ yakwa ona ũnyitĩte ũtoguo nĩgetha ũũrathũkie kana ũrathe mũndũ kĩhoto kĩoneka ũtocio no kũigwa kũiga oh yeah koguo ona oete rũhĩ ũngũthe nĩguo na nona nĩ ndonania ũma ndeto-inĩ ĩyo nĩguo ndũngĩaria no ngũcokia no ĩkorwo nĩ maheni ũkwamba ũnduthure twaragĩrĩrie thutha-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ macio marĩa mũgũkorwo mũgĩtũtarĩria na wakiri Kihumo na niĩ ngorwo ngĩhiũka nginyagia na kũrĩa mwena wa COVID-19 gĩkũririkania kũrĩa America thĩ cindano kana njanjo nĩ yonekete na ĩrĩ na mweneni wa 70% atĩ nĩ ĩrahonia kũrĩ arĩa marakorirwo magĩthecwo na arĩa marakorirwo makĩoywo sample na marakorwo makĩhũthĩrwo thĩinĩ wa cindano ĩyo ũguo nĩ mweneni wa atĩ mũrimũ ũcio waya gũkorwo gĩcoka na thĩ na ĩgũtake how long cindano ĩyo ĩgĩgakinya kana njanjo ĩyo ĩgĩgakinya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ tuthiĩ tuone statistics ũrĩa ĩtariĩ na nĩgetha tũmenye humu kwetu tuko namna gani. Rũcinĩ rwega tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe ngacokia ngatho na ngakũririkania atĩ Ngai nĩ akwendete ikaraga ta mwana wake tiga gũikara ũguo nĩkĩ gĩtũmaga ũikarage mwena wa Ngai tarĩ jirani ũyũ wanyu na kũu gĩcagi warĩ mũtongu mwamwĩroragĩra mwĩciragie mũtigakinya hau Ngai nĩ baba wanyu na nĩ mũtongu ikaraga ta mwana wake na nĩgetha nake agetĩa nawe agakũnengagĩrĩria indo. Good morning statistics kuma rũrenda rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua 24 hours rungu rwa mathaa macio ũgakĩona kũrĩ na andũ 413 arĩa marakĩonekire gũkorwo marĩ na mũrimũ wa COVID-19 kuma gũthimwo kwao. Andũ arĩa marathimirwo nĩgetha moneke andũ 400 arwaru nĩ andũ 3,489. Andũ arĩa marathimirwo rungu rwa mathaa 24. Andũ arĩa marehete na andũ arĩa kana namba ya andũ arĩa marwarĩte bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa bũrũri wambĩrĩirie gũkorwo gĩthimwo gũkinyĩria andũ 77,785. Namba ya andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Andũ othe arĩa mathimĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere tondũ namba ĩkinyĩte 843 igana rĩmwe rĩa atatũ andũ arĩa thirikari ĩhotete gũkorwo ĩgĩthima na nĩmegũkorwo magakĩoneka kana mena mũrimũ kana matirĩ na mũrimũ kuma kesi cia ira andũ arĩa 413 andũ 399 ni a Kenya 14 ni a kuma mabũrũri ma nanja. Tukirora counties uria iragayanire kesi icio andũ 229 ni Nairobi, andũ 46 ni Mombasa, Kiambu ni 22, Busia 18, Uasin Gishu 15, Kajiado 12, Machakos 12, Murang'a 9, Meru 9, Githii 9, Kilifi 6, Nyeri ni 4, Kirinyaga ni 4, Embu 3, Githumo ni 3, Laikipia 3, Kericho 2 na Marsabit ni 2. Homa Bay ni 1, Marakwet, Nakuru, Kakamega na Kitui ni umwe.
magana matatu ma 96 arwaru ni mahonete kumana murimu wa COVID-19 ngai agocwo magana matatu ma 26 makahonera kwao miciini magithiaga na mbere na kurumirira mitaratara ya thirikari na ndagitari andu 70 makirekererio kuma thibitari ngurani guku gwitu bururi-ini undu uria urehete namba ya andu aria mahonete ngai arogocwo gukinyiria namba 51 andu 903 glory to God andu 12 ni marikitie gukua thutha rungu rwa mathaa 24 na mana 24 hours kuringana na ndumiriri ya rurenda rwa Twitter rwa Ministry ya Ugima wa Mwiri andu 12 ni mahurukite maroma makwega kuragana ngai ya maiguire tha currently kana gukinyiria riu andu arwaru 1182 ni makomete kundu thibitari ngurani bururi-ini 7142 ni aria makiri kundu ngurani manyite magithie na mbere na guthuthurio 52 ni aria mai ICU 32 ni aria makiri maragi supportwo na machine nao andu 16 no marathie na mbere na kuheo riera ni undu wa gukorwo makigitirwo andu 86 ni andu aria maragithie na mbere na kuheo dawa o undu umwe na riera 78 makiri ward-ini 12 makiri HDU ogwo niguo namba thiini wa rurenda rwa Ministry ya Ugima wa Mwiri iragithie na mbere na gukorwo ihana ukuririkania ni gwikira mask gwithamba moko na kwaga gutukana na andu. Good morning tukoro tugithi ikereka riu ringi na nigetha tumenye njuki muhungairwa irauga atia twina Kihumo na wakiri na nigetha maundu mothe magirire tugathi haraya ni turacokereria. Nyambe ngugeithio ro ringi cia gicicinga hihi we wi muhoro wa